Tareki kenda mweri wa ĩrĩ nĩ mũthenya ũrĩa ũretirirwo na mĩto nĩ ya Kenya ingĩ. Makenda kũmenya mũrũgamo wa maminista, anini ya maminista, andĩki a karu na maabitha angĩ thirikari-inĩ. Arĩa matuĩte matua ma kũrũĩra iturwa itiganĩte ũteti-inĩ na kũrĩa makũrora. Mũgarũ na matanya maingĩ. Maminista arĩa marerĩgĩirwo gũtiga wĩra nĩ mateanĩirie mũhuhu ũrĩa ũratambagio. Minista wa ũrĩmi Peter Munya akiuga ona gũtuĩka ndakũrũgama gĩturwa kĩa gavana Mĩrũ harĩ kũrĩa akwerekeria ũritũ wa uge wake Mĩrũ rungu rwa mũrurumo wa Azimio la Umoja. Hivyo wale wanatafuta kiti ya gavana Mĩrũ, kama kuna yule atatafuta ambaye hatakuwa kwa Azimio, ni vizuri ajue sitakuwa naye. Ndio kama kuna mtu anafikiri kwa sababu siombi kiti nitakaa tu hivi. Nitakuwa huko hata weekend hii niko huko Mera. Rio alitainamete tareki kenda mweri uyu. Minista wa maesi sirikari ukini anirire gutiga wĩra na kũrika ũteti-inĩ na gũkorwo akĩrũĩra gĩturwa kĩa gavana wa Nyandarua na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Kariuki athi kung'athĩrĩra na gavana wa ihinda rĩrĩ Francis Kimemia na ahũranĩri angĩ kĩhĩria arĩa monanĩtie mĩto ta ĩno na nĩwe minista wa mbere gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya kwanĩrĩra gũtiga wĩra. Ndakiuga ũmũthĩ nĩ ndarehe marũa na nĩ ndehera thirikari nene ta wĩra wa minista wa maĩ ũtheru na maĩ morĩmi ũmũthĩ nĩguo ndehera tondũ nĩguo igoti riugĩte. Na ndehera nĩguo thiĩ Nyandarua ngahoe aikari a Nyandarua gĩtĩ kĩa gavana nduĩke gavana wao gĩthurano gĩkĩ tũrorete kĩa August. Marũa-inĩ ma gũtiga wĩra marĩa mandĩkĩirwo president mũthenya wa mũthia, mũnini wa minister ministry-inĩ ya mathako Zack Kinuthia onake nĩ atigĩte wĩra na kwerekeria ũritũ wake kũhũrana gĩtĩ kĩa ũmbunge rĩrĩ mũruna weo ministry o ĩno CAS Simon Kachapin aguthũkĩte Opokot kũng'ethera na governor wa ihinda rĩrĩ John Lonyangapuo. CAS ministry-inĩ ya ũkui Chris Obure onake nĩ atigĩte wĩra na akuoha mbĩgĩga nginyagia Kisii kũmatha gĩturwa kĩa gavana na ona kuma gũtũngana na mũmbunge wa ndagurĩti ya kĩanda Simba Arati ũrĩa wonanĩtie mĩto ya gũtuĩka gavana wa Kisii. As I leave, I want to take this opportunity to wish my minister, Mr. James Macharia, all the principal secretaries and all the staff in this ministry success in implementation of the outstanding work in various parts of this country. Yes, Bure was holding fort. And wherever I'll be very comfortable. I'll be very comfortable because I know CS of Bure is an experienced pair of hands. Ministry-inĩ ya ũrĩmi mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Hamadi Boga nĩ atigĩte wĩra na gũkorwo akĩrũĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kwale rungu rwa Azimio la Umoja na erĩgĩrĩirwo gũtũngana na ng'ethanĩri yake Fatuma Achani wa UDA na ũrĩa warĩ minista Chirau Ali Mwakwere wa Waipa. Mi sina wasiwasi kwamba kule ati watatuzidi nguvu. Mi na hakika kwamba mikakati yetu tukiipanga vizuri watu washahama, na hata wao wanajua kwamba watu washahama. Kuona rĩu mĩrango nĩ mĩhinge, rĩu nĩo mũndũ kũrika kĩharo kwendia ngumo yake, reke ciũmbũrane. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.